70%. Bajeti-inĩ ĩrĩa ĩtemanĩtio mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ mĩaraho ya mũthĩ wa kerĩ, minista wa kĩgĩna kaũntĩ-inĩ ĩno Robert Thuo arauga ndĩgũkorwo ĩrĩ na mathenya o mothe. Mr. Speaker, Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra magoti merũ marĩa marehetwo nĩ thirikari ĩno kũrĩ ataaramu a ngathĩ itiganĩte arĩa marutagĩra wĩra kaũntĩ-inĩ ĩno. Mawakiri na mandagĩtarĩ matirĩhaga kĩrĩa licenses, business permits, tondũ wao nĩ ũrakorwo metĩkĩrĩtie atĩ makorwo makĩheana services matakũrĩha, no tũgakĩona angĩkorwo wakiri no arakũrĩhia mbeca na ndagĩtarĩ rĩ, nao matikĩrute kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ kaũntĩ nĩ ĩrakĩũngania takataka na mwaki wakana kũu no kaũntĩ ĩrĩthiĩ kũhoria. Bajeti ĩyo ĩrĩa ĩthomirwo gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ gavana Mutahi wa Kahiga, arũgamĩrĩri a wadi ciothe 30 nĩ matarĩirio ũrĩa bajeti ya ciringi birioni 8.5 ĩkũgaĩrwo honge itiganĩte kũrĩa iria cia ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ igũthukĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Ũthii wa na mbere wĩhokeirwo makĩria wa ciringi birioni 2.7. Harĩ mbeca tuongereire thĩinĩ wa mwena wa sports, tondũ andũ arĩa aingĩ magũkorwo mathako-inĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Mawĩra maingĩ marĩa makũheanwo directly kana indirectly nĩ makũhutia youth. No na kũrĩ o ũguo, gũcerithagio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na mũtabarĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gũikaraga atarekereirie mbeca nĩ kũgwetetwo gũkururia ũkinyanĩria wa ũthii wa na mbere matũũra-inĩ arĩ nĩ hamwe na kũrĩhwo kwa ene kandarathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.